Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩngũkwĩrĩte nĩngũkorwo ndĩ na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, na ngakũririkania atĩ ũgĩthiaga na mbere gũtwĩrorera tũrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca gĩũthi-inĩ kĩa andũ Zika, koguo ũgathiĩ na mbere ũkĩandĩkaga rĩtwa gũkenga ũgatũma kũrĩ 40454 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca 30,000 gũkũ gwa Gikuyu TV. Mũgeni wakwa etagwo Jemo, na nĩnjũĩ onake ndagĩte karũgano, tondũ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, na ndagĩte kaũndũ keru angĩturuta, tondũ ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ageni arĩa ngũrehagĩra nĩmakũrutaga kaũndũ keru o mũthenya, nĩgetha nawe ũkagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ Gikuyu TV, tabarĩra nĩ ya gũkenga niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Rĩu reke nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Jemo, tũmenyane nake na agĩcoke agĩtwĩre nĩkĩ atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV. Jemo, kwĩrwo atĩa? Karibu sana. Thengio mũno. Na nĩndakena nĩ kũnjerera gwa Gikuyu TV. Ndakena nĩ gũkuona. Ambe niĩ nguonagĩrwo TV-inĩ. Ndakena gũkuona live. Thengio mũno. Na ndakena mũno. Na ndĩrangeneirwo nĩ ageni gũkũ, nĩ njiguaga wega mũno, tondũ mũgeni nĩ kĩrathimo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũkũrathima andũ aya maratwĩrorera. No mbere ĩyo ngwenda wambe ũrore kamera ũmageithie, coke tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV. Niĩ njĩtagwo James, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ndĩ mũhonoku. No ũmũthĩ ndĩ Gikuyu TV na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Thengiũ mũno Jemo. Twambĩrĩrie haha. Jemo, ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Gatũndũ. Gatũndũ. Handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Kamwangi Mũkũyũ-inĩ. Kamwangi Mũkũyũ-inĩ. Mũkũyũ-inĩ ũcio he mũndũ andwarĩte, nĩho kweragwo atĩ andũ meragwo atĩ nĩhonekaga maria. Hau nĩho hau gekuma mũno. Hau nĩho honekaga maria. Honekaga maria na andũ maihũraga kũu mũno. Onekaga rĩ? Rĩu hau ona ndakũrĩcie ng'ano. Ndakũrĩcie ng'ano. Nĩndakorire Mũkũyũ ũcio andũ nĩmathiaga hau, tondũ naniĩ ndakigire reke ngĩtwarwo, na ngĩgĩtwarwo. Gũkĩrĩ we nĩwakinyĩte ũmuonete mũthenya ũmwe? Aca niĩ ndiamuonire, ndakorire karũgano gakĩheanwo, na niĩ ngĩambĩrĩria karũgano. Kaheanagwo atĩa? Andũ maugaga atĩ riũa ũrĩa rĩthiaga ũguo riũa rĩthiaga ũguo rĩkora hanini, makauga atĩ ũcio nĩ maria ũroka, ũcio nĩ maria ũrathiĩ. No rĩu kaĩ riũa rĩakĩonekagĩrwo hau Mũkũyũ-inĩ? Rĩu nĩwakĩona rĩu mokaga, tondũ rĩu nĩ yarĩ kanitha-inĩ ya Catholic. Rĩu andũ mokaga rĩu maugaga rĩu moka kuona maria, na magoka marĩ aingĩ mũno, mokaga gũkaga kũihũrĩtie andũ, andũ a kuma Kenya ng'ima na thĩ ingĩ cia bũrũri magoka hau rĩu kuona maria mami wa Jesũ. Eka nĩngũtũma andũ a mohoro mathiĩ magatirie andũ a tene hau. Tũigue rũgano rũu, tondũ nĩ rũgano tũngĩenda kũigua. Ũgaciarĩrwo kũu na ũgakũrĩra kũu, na twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩtũmĩte gũke gũkũ gwa Gikuyu TV, kana ũgĩkũra nĩwainaga, kana warĩ na ũndũ ũcio wa kũgucĩrĩrio nĩ wĩini thĩinĩ waku? Niĩ ngĩkũra ndiamenyaga nĩ ngaina, no nĩ ndaiguaga ndĩ na ũndũ thĩinĩ wakwa, tondũ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ta Kanjũra, manjũĩ ta Kansũra nginya ndĩ thukuru. Kansũra, wetagwo Kansũra nĩkĩ? Ndetagwo Kansũra, yani marona mũndũ ũyũ rĩ, tondũ ona andũ mathiĩ parade atĩ mathiĩtwo parade rĩ, nĩ magira ciana ciagiragia rĩmwe arimũ marie, niĩ njarie. Na no ndetĩkĩrĩtio gũthiĩ na kagoti ka mũciĩ. Tũrĩa tũgĩtwĩtagwo rĩrĩ, tũgoti twĩho twaumĩte tene, twakorwo na kĩrĩa na haha thutha ũguo. Kamũkata na no ndetĩkĩrĩtio thiaga nako. Ciana ici ingĩ igathiĩ na uniform, we ũgathiĩ na kagoti ka mũciĩ. Nĩkĩ? Tondũ wĩ Kanjũra? Tondũ ndĩ Kanjũra, ciana cianjĩtaga Kanjũra. Na rĩu nĩ ciugo irĩkũ wathiaga harĩa mbere ũkaria kĩrĩa icio ciatũmaga ciana ikwende ũguo? Ciana rĩ, yani o mũndũ agĩciarwo nĩ akorwo na ũndũ wake. Tondũ niĩ ndakoraga ngĩmera ũndũ wa rĩngĩ ngatuĩka, nĩ ndamera nĩ ngatuĩka mũteti mũnene mũno. Rĩu ciĩ nĩ ciendaga kũigua ũrĩa ngacigeka. Kamera nĩ ũkũmekĩrĩra maĩ na thitima? Kamera rĩu nginya thwiti ndĩrĩmũrehagĩra gũkũ burĩ. Gũkũ mathwiti maingĩ. Koguo erera ciana thwiti igagĩta Kanjũra. Igagĩta Kanjũra. Igakena mũno. Na gũtirĩ handũ hakinyaga ũgekora rwĩmbo-inĩ? Nĩ hathiaga handũ hamwe ũguo, reke njuge he hĩndĩ ĩrĩa kinyire rĩu
ngĩandĩka rwĩmbo ngĩoya ibuku uri thukuru ndĩrĩ o thukuru nĩ ndendete mũno aini nĩ njũĩ ndatinagĩrĩria andũ mainaga ũguo ngamekĩra kara ibuku-inĩ ũguo nĩ ndathire hamwe ngĩoya ibuku ngĩihũria mbica ndaihũria mbica rĩ nĩ ndonaga kaũndũ kau gekega mũno atĩ mũndũ ngathĩti-inĩ TV-inĩ nĩ ndonaga ona ingĩgeria rĩ ngĩoneka ta ũguo ũyũ mũndũ onekete ngathĩti-inĩ rĩ ona ingĩoneka ngathĩti-inĩ ona ningĩrĩ mũndũ no rĩu wathiaga ũkoya ngathĩti ĩyo ũgatinĩrĩria wega kabica ũkamandĩkĩria ibuku-inĩ ibuku rĩu nĩ rĩkũihũra mbica cia aini kweli mbica cikũihũra aini ũguo tondũ o harĩa ndacemania na ngathĩti ndona nĩ mũini fulani ngoya ngatinĩrĩria ũguo ngekĩra hau nĩho ndambirie rĩu ningĩ kuona no nyambie kũina hau nĩho rwĩmbo rwokire rwa mbere rwĩmbo rwoka rwa mbere rĩ nĩ ndarigirwo nĩ kĩ tondũ ndirĩ ndeciria kũina mũici gũtirĩ mũini nĩ ndarigirwo kwathiĩ atĩa rwĩmbo kĩndũ gũtugioka tondũ ndoya ibuku ndonire rwĩmbo rwoka ngĩandĩka rwĩmbo rũgĩthira na rwĩmbo rũu nĩ rwacokire rũkĩndeithia tondũ nĩruo rwarĩ my first song ndaingĩra studio na rwĩmbo rũu nĩ rwathire handũ hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte ndaugire nĩ ndathiaga tũ crusade rwĩmbo rũu nĩruo ndaingagĩra natuo tũ crusade-inĩ tũu rĩu tũ crusade tũu rĩ karwĩmbo no ngwati gwĩthagwo kwa media rĩ andũ nĩ waigua andũ tatũ tũthakĩre karwĩmbo karĩa gaku ka mbere thengiũ mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga twĩna J Mũno wa kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ wakĩigua rũgano rwake rwa ũnini-inĩ na harĩa ambĩirie kũgucĩrĩrio nĩ wũini atĩ atinagĩrĩria ngathĩti mbica cia ngathĩti akamandĩkĩria ibuku-inĩ nĩ tondũ nĩendete aini mũno na mũthenya wa ũmũthĩ okĩte gũkũ eta mũini tareke twambe tũhũmũke Rũgathi haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria nĩgetha athiĩ na mbere gĩtũheage ciĩgiĩ wĩini wake na ndũkariganĩrwo nĩ gũthagia ũthigi andũ Zika ũkwandĩka kiugo kenga ũgatũma kũrĩ 40454 niĩ ngetũma Kombe Pilot Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatha cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa J Mũno na wakĩigua harĩa ambĩrĩirie na no arathiĩ na mbere na rũgano rwake rwa wĩini harĩa wĩini wambĩrĩirie na nĩwaigua nĩ akorwo atwĩra atĩ nĩ andĩkĩire rwĩmbo rwa mbere thukuru na nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwake rwa mbere na rĩu ndĩrenda gũcokereria kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũheage nyingĩ ciĩgiĩ wĩini wake na maũndũ marĩa ahĩtũkĩire wĩini-inĩ mũndũ gwĩtwo J Mũno nĩ watunga rwa mbere nĩ wathiĩ nginya nĩ wakinya handũ wa rũrekondi hihi wa rũrekondi wĩ thukuru kana wa rũrekondi after kũrĩkia mathomo ndarũrekondi after kũrĩkia mathomo na utana rekondi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩenda ũndũ ona ũkĩambĩrĩria kũhingũra wĩra kana ũkĩambĩrĩria kwanjia kaũndũ he maũndũ ũgiginyanaga namo mũno marakũhĩnga marakũgirĩrĩria nĩgetha ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku hihi nĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo ũtanamba kũrekondi maũndũ meho maingĩ tondũ he andũ angĩ moka makũraga ngoro ũgathiĩ ona yoke ukona withi mũno ta wathiĩ handũ kũina na mũini mũnene ũguo wathiĩ handũ kaneanaga CD kamwe ũguo ũkaigua ona ndũratambũrwo kana he mũndũ ũkire tawe wathiĩ makeca-inĩ ũrona nĩ ũraheo rĩrĩa andũ makomire ũkaheo thaa 11 andũ magĩthiĩ andũ marakũria ũkũinaga kĩ rĩu ũndũ ũcio challenge ĩyo nĩ yacoka ĩkaingĩra no njugaga nĩ ta kĩrathi nĩ ta ũrĩa mũndũ ũtangĩhota kũrũga kĩrathi tondũ ingĩaregire kũgera mau thaa ici ndingĩrĩ haha Gĩkũyũ TV no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ atĩ nĩ ndathire step by step ngĩhota kũmenya na andũ arĩa nginya maheagwo ma event ma MC tukĩmenyana namo rĩu thaa ici ona atĩ ona ingĩingĩra ũguo nĩ mamenya he mũini woka na biba ya Ngai nawe kandongoria atĩ ona ndathiĩ he mũndũ ona ũtanjũĩ araga kũmenya nĩ ekũmenya rwĩmbo rĩu ngakena mũno harĩa Ngai andutĩte na ngĩgũcokia thutha hanini utanaruta rwĩmbo rũu nĩgetha ũthiĩ wambie gũthiĩ naruo ma crusade kana kũndũ event-inĩ kana kũndũ kanitha-inĩ utanaruta nĩ ũritũ ũrĩkũ wahĩtũkĩire ũgĩthiĩ studio ũritũ ũrĩa ndahĩtũkĩire rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mbia tondũ tumĩte family ĩtarĩ ĩtehotete mũno rĩu na matiũĩ wĩini nĩ kĩ koguo nĩ ũndũ ũrĩa ndwamaingĩrĩte hakiri tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa waina gwitũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩa wandĩka poem rĩu maigua wĩ mũini rĩ
ni makuhuthagia muno makona ona angi manti makwa manjiraga we ni kugukora guruka we manjiraga we utete mbao gute tondu ngiota nginya we niki we nakio we riu mundu arakurora uguo no ndarona kiria gi thiini waku no arakurora uguo no we no kwandika urandika tondu undu wothe ukiambia andu mona tari kuruka uraguruka toni andu mo kinya family itu my aunts angi ni mokire makinjira we riu ri gutiri handu urathie na nyimbo icio ina ciaku ri yani makinjuragira ngoro haria miri-ini no ni ndiakuire ngoro niguo hau niho ndathire uguo ngiona 3000 ndora 3000 ri ni ndahotire ku record rwimbo ni ndarekordeirwo rwimbo ndahota ku record rwimbo na 3000 ni ndacokire ngiambia cia video ni ndirikanaga ona nditwendirie TV twendirie TV nigetha mwinau twira my mom ni ani promote ite Iga mwendie TV ayuga tondu rigu kino ndu thiini waku na ndu ndio hingiriria ri na yangi matirona ni ndirona twi nawe ri tori twaikara nawe ri nyita TV ino endia ndio ni cia na mugongo uria tu koguo ndungiairwo more than 3000 producer ya ndakorire ri ngimwira atiri ni ri ndina mbia no ndina ngiri cigana ithatu akija ndigukũrĩhia turaki ngiri 10 no ngiri ithatu ri niguthondeka rwimbo no wendia ri ukandehagira o tunini na akinyire handu Ngai akiambia kuingirira he andu makiambia kuona mwana uyu ri agisukumwo hanini ri no athie na mbere hau ni twacemania na muini wetagwo hi-fi crusade-ini twacemania muini wetagwo hi-fi hau ni horiu nake ambirie kunyonia horo wa studio kidra studio o hau tuikarite uguo ri ni twanyitania na inia twanyitania na group ingi o riu tuthiete uguo tukamenya na andu uguo ni twanyitania na group etagwo EMB etagwo EMB Records ya Bahati niguo riu hau niho twacokire ngikora riu ndi muini riu ndaingira wini-ini biu riu hau niho makoretwo matwanite nani matwana ni nginya nginyite niguo na twambe tutambure mundu gwitwo hi-fi ni atwiruragira muno ndi kana anjiria thire Nyeri kana ni taguo no ni anjiruragira muno na ni tondu wa andu ara marakwirorera na makaigua rugano rwaku na makaigua nima mundu wa witikio na witikio waku ni ugukinyitie haha ihi ungira atia mundu uraigua ena kindu thiini wake ena kiheo thiini wake no ndari mundu angikaira amuhe mbeca ndari nginya muciari wina thata stocio waku ati aranyita TV akaiga ke twende TV ino ni twigure ingi mundu ucio ri utari na kirigiriro ukimwira atia nena kiheo ni uringira mwiroreri uria urerora oko wina kiheo Ngai no heanaga iheo niguo na no mwambiriria wondu na no murikiriria no tiganirio ni andu na wimene no Ngai akoyete hau wi mundu wa bata muno we wi mundu ngiteithika wi mundu ngithi haraihu ungiaku gukua ngoro niguo ona ndiakuire ngoro tondu ndamenya kiria githiini wakwa no kiri nyumeria na nikio kinginyitie Gikuyu TV koguo nawe mwiroreri kiria giothe githiini waku ni gikumira na andu no nginya mone ukiriruka thekio ndio ndu ingiongerera ni cigo cia goro muno kiria githiini waku no kiri yumeria we ndugakue ngoro ona ndukoe mukanda we ite ate tondu wagire mbeca cia kurekondi rwimbo ni tondu Ngai no heanaga na Ngai arathimaga mundu o mundu ihinda riake nie ngeto makombe pilot no kuhumuka ni tugucokereria na mugeni wakwa ugwitwa Jim Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri tuthiete na mbere wega na tabarira ya gukenga gwiraga nguheage mwihoko na kirigiriro na ngatigirira no wamenya ruciro waku ni rwega kuri umuthi na twina Jemu thiini wa studio na no akigwa haria imite na wakigwa maundu maria agereire kugiginya na kunene nginya agakinya haha akinyite koguo onawe windiragiria guka guku gwa Gikuyu TV na nirona no kugiginya no ragiginya na wega tu no kwaga gukua ngoro tondu mundu takuaga ngoro ni akinyanagiria kioneki tondu Ngai akoragwo mwihoke kuhinga ciothe na ona angikorwo ndumite kundu kwi mbeca ona angikorwo ndumite kundu kuri andu ega muno kana andu agutio muno ni ati muthenya umwe Ngai ni agagutua wa gutiika na tukirikiriria mundu ugwitwo Jemu kwina andu mendete wini waku kuria waina ni uthia ukainira andu magakena kuria wacemania na andu ni makenaga makuona andu makona riu wi murathime
na kuri macambiki mangĩ ningĩ wongerera kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV. Andũ acio nĩ ingĩkũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka cambĩki aku. Ndagũcokeria ngatho we mwĩroreri na my fans ciothe harĩa marĩ Kenya ng'ima na thĩ cia nanja, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete nyĩmbo ciakwa mũno na macambĩki akwa mũno a Gatũndũ. Ndĩ macambĩki aingĩ harĩa Kamwangi, atwarithia othe a nduthi arĩa twathomaga nao Mũkũyũ-inĩ. Mũkũyũ-inĩ ndĩ mafans maingĩ mũno, Gatũndũ North yothe, Gatũndũ South. Na ndikariganĩrwo nĩ bishop wakwa ũkorwo ũnyitĩire mũno, etagwo Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩwe ũtũmĩte nginye haha nginyĩte, tondũ nĩwe ũnyitĩte guoko. Na njokerie my mom ngatho na njuge nĩ thengiũ tondũ ndandeire. Na nĩkĩo ndĩ muoyo, niĩ njiarĩtwo ndĩ iki, ndirĩ sister, ndirĩ brother, no Ngai nĩ atũmĩte nginye haha kũhĩtũkĩra my mom kũnyitĩra kĩheo gĩakwa nginya ngakinya haha. Then njoke ngeithie cũcũ e Gatũndũ na guka. Cũcũ etagwo atĩa? Cũcũ etagwo Jerry, Eunice Jerry e Gatũndũ. Na guka etagwo Joseph Ndũng'ũ wa Mũcatha. Mũcatha. Hau Mũkũyũ-inĩ hau ũkugaga rĩ, wĩ hau ha Maria kanitha-inĩ ya Catholic rĩ, wetana Mũcatha nĩũkũigwĩtĩka. Hau no ngathiĩ njũtane ũguo nĩgetha atũhe ũhoro wa Mũkũyũ ũcio. Ũcio nĩwe wĩndete icio. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ũtũhe namba ya thimũ rĩ, nyambe ngũrie hihi TV nĩ mwagũrire ĩngĩ? Nĩ wacokanĩrie tũbeca ũgĩcokeria mamu TV? Rĩu nĩ rĩatire kuonjona. Rĩu TV na tiga TV nĩ gĩ-TV. Hakĩrĩ hega ũgĩcokia gũthiĩ kũmatha irathimo. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũnjĩrĩte wĩ kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtĩra macambĩki na eroreri a Gĩkũyũ TV, nĩ ihinda rĩaku. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndenyihia ngĩgwĩta ndĩna igongona rĩa launch my new album ĩretwo Chezea Yesu, na ĩgekĩrwo harĩa Rwesabu kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry ha Edward Mwai, Bishop Edward Mwai, my spiritual father. Na ndakuhoya ũgekinyia nĩ Sunday, ndũkariganĩrwo nĩ Sunday mweri mũgwanja o harĩa Rwesabu roundabout nĩ ũgakora bana yakwa hau. Ningĩ ona ũngĩũria Jesus Winner nĩ kanitha hau opposite ya RM, kanitha wĩ hau, na woka nĩ ngakena nĩ support yaku. Nawe wĩ kũraihu no woe namba ĩno yakwa ya thimũ nĩgetha tũhote kwaranĩria, na nĩgetha ũhote okorwo nĩ support no ũhote kũni support ona wĩ kũraihu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0746 735 424 0746 735 424. Mũrathimwo mũgĩũka. Thengi mũno Timo, na Ngai akũrathime ona nĩ tondũ wa gũka na Sunday njĩrĩ eroreri tũgoka kũrĩa Jesus Winner tũnyitĩrĩre Njĩmũ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũnyitĩrĩra kĩheo, nĩ tondũ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtemagĩra njĩra. Ũngĩkorwo ũngĩnyita itemi we ũratwĩrorera, ũkorwo nĩ ũkũnyita itemi ũthiĩ na igana rĩu rĩaku kũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Njĩmũ, Ngai nake no akũrathime na atũme onawe gwaku gũgaciarwo kana gũkoima kĩheo, onokorwo ti kĩa wĩini kume kĩheo kĩngĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Njĩmũ, ũgĩthiĩ na wega na kanya kangĩkoneka no ndĩgwĩta gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Karibu sana. Thengiũ mwĩroreri, na niĩ no kũhũmũka ndirĩ handũ thiĩte nĩ tondũ nĩ ngũkũrehera gĩcunjĩ gĩa gatatũ, koguo ũgĩikare o hau tũtwarane nawe wega thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga. Ngĩtwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.